Kwa ihinda rĩa miaka igana na mihituku, magana ma Akenya makoretwo makiumagara gucaria mawira mabururi-ini ma kiarabu, aria matungana na munyaka makegwatira wira, angi nao magicokio guku bururi-ini marĩ ithanduku rĩrĩ na wangi macokaga na ng'ano ota cia marimu cia minyamaro iria matungĩirio mabururi-ini macio. O muthenya riboti ici ikoretwo ikiongerereka, na kuringana na riboti iria irekereirio ni Ministry ya Labour, o hakuhi Akenya 100 ni makuĩrĩire mabururi-ini macio kwa ihinda rĩa miaka 2 mihituku. Thirikari kuhitukira Minister wa Labour Simon Chelugui yugite ni thaganitie gĩikaro na thirikari cia mabururi maya na makiria bururi wa Saudi Arabia, kuria namba nene ya Akenya marigagiriria thutha wa kuma guku bururi-ini. In the next 30 days I will be traveling to Saudi Arabia and I will be able to meet our counterparts. We are working together with the Ministry of Foreign Affairs to address some of these concerns by Kenyans. We know they may have arrived in those countries by one reason or the other, and we are taking responsibility and duty of care as a government to ensure these Kenyans are secured. Imwe ya njĩra cia gutigirira ati Akenya aria maraumagara matiri ugwati-ini ni gutigirira ni marandikithio na honge iria ciagĩrĩire. Chelugui akiuga aingĩ maumagaraga matari no menyo, na uguo no hinya kuona ũteithio rĩrĩa maratungio minyamaro. I want to urge all Kenyans who are in Saudi Arabia and any other country to register with our foreign mission in Saudi Arabia on arrival to inform the embassy about their presence. But as we speak now, they arrive in Saudi Arabia and they go about with their business normally. And this is not our country. This is a foreign country. So we have no jurisdiction, and we must follow their laws. Chelugui ni ateteire kambuni iria citwaraga Akenya mabururi-ini maya kuona kaingĩ nĩcio ciorotagĩrĩrio kĩara rĩrĩa mateta ta maya meyumiria. In the interviews that I've carried out recently, there is no single Kenyan employee who has pointed a finger on any agency. I will take full responsibility as a minister to punish or even to call any agent who is abusing any Kenyan worker. I would warn they are subject to certain eligibility requirement. And as a ministry, we are keen on ensuring that no agent takes advantage of any Kenyan as they look for opportunities abroad. Ikundi cia kuhuranira ihoto cia ũmũndũ ikoretwo igĩthingata riboti ici arĩ hamwe na gutigirira ati mieri ya Akenya aria makuĩrĩire mabururi-ini maya ni yacokio kũrĩ famĩlĩ ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.